Nikuzoom, umezoom hizo? Hiyo simu ni noma. Ulishoot na simu ama na nini? Na kamera? Ndio. Kira filter ke kana ole jaga Hello. Naomba sote tusonge nyuma kidogo mpaka pale tepu ilikuwa. Unaona bado this place is not safe. Ndio iende tatua mkiwa huko. Sasa wale wengine tunataka wananchi wote wawe huko. Tuache na watu wale wa cooperation peke yake hii. Kama vile ilikuwa siku hii. Baadhi ilikuwa na tepu. Yes, mwirori ni wakeigua uria maundu makihana gwakorwo gukirikana andu othe magikorwo magigicoka mwena wa rugongo kuona kiharũrũka gĩkĩ nĩ kĩrakĩonekana gĩtirĩ safe mũno makĩria nĩ tondũ oguo ũrakorwo gĩkĩona nĩ atĩ no kĩgwe o ndagĩka o yothe na nĩkĩo andũ magĩkorwo magĩkĩrwo no macoke mwena wa rũgongo na nĩgetha mĩhang'o ĩno ya gũgĩkorwo magĩgĩthikũria tĩri ĩgĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha gũgĩtigana arĩa maragĩkorwo magĩgĩthondeka kana magĩkiumbũria tĩri ũyũ andũ othe andũ a media aikaria gũkũ othe makĩrwo magĩgĩcoke na gũkũ mwena wa rũgongo no mwĩroreri ngũmenyithia atĩ tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo tũgĩkĩmũ update ũndũ o wothe ũgĩkorwo ũgĩkiumĩra kana o ũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩhanĩka tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmũmenyithia ũũ ta wega andũ arĩa magĩkorwo magĩgĩtigara mwena ũrĩa nĩ arĩa maragĩkorwo magĩkĩrũgamĩrĩra
uthii wa na mbere wa mĩhang'o ĩno hamwe na maabitha a ũgitĩri ũndũ ũmwe na maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune kana Red Cross. Na gĩtũmi kĩnene kĩa thirikari gũkorwo magĩkiumũrĩria andũ kana gũkĩmera magĩcoke mwena wa rũgongo nĩ gĩkĩ. Mwena ũyũ toguo ũragĩkorwo ũkĩona nĩ mwena ũtakĩrĩ safe mũno makĩria, tondũ toguo ũragĩkorwo ũkĩona nĩ atĩ ona mwena ũyũ nĩ kũrakĩonekana hihi ndagĩka o yothe no gũgĩkorwo gũkĩmomoka. Toguo ũragĩkorwo ũkĩona this is very risky mwĩroreri, na nĩkĩo gĩtũmi gĩatũma andũ makĩrwo magĩgĩcoke mwena wa rũgongo, kuona gũtirakĩmenyekana hihi ũrĩa kũngĩkorwo gũgĩthiĩ, kuona o mathaa maya mũthenya wa ira noguo gũkũ kũragĩkorirwo gũkĩmomoka. Na ikari nĩ marakĩũrio mathi na mbere na gũkorwo magĩgĩkĩmenyerera mũno makĩria nĩgetha matigagĩkorwo hihi ũkĩonekana ũndũ ũngĩ na ũndũ mũno makĩria ũngĩgĩkorwo ũkĩnina mĩoyo yao. Mwĩroreri ngũririkania gũkũ twĩ kũndũ kũĩkaine ta Kĩmende Matathia, gũkũ nĩ Rari sub county ya Kiambu, na kũrĩa gũkĩrĩ na mĩhang'o ya gũgĩkorwo gũgĩthikũrio andũ arĩa maragĩkorirwo magĩgĩkomerwo nĩ tĩri hwaĩ wa ira. Na ngũmenyithia nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro na ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere na gũkiumĩra kana update ciothe iria cigũgĩkorwo cigĩkiumĩra ndĩkĩrĩ haha nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩ ndagĩkorwo ngĩgĩkũmenyithia. Na ngũririkania ũngĩkorwo no wende gũkorwo ũkĩaranĩria na Nyarari ya Mũrang'a, no wende gũkorwo ũgĩshare rũgano rwaku na ithuĩ, no wende gũkorwo tũgĩka interview, kana hihi no wende gũkorwo ũgĩgĩsupport Nyarari ya Mũrang'a, namba ya thimũ nĩ 0705 234 691. Namba yakwa ya thimũ rĩngĩ nĩ 0705 234 691. Namba ĩyo ũngĩhũrĩra no twaranĩrie nawe, ũngĩnia SMS no tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe, ona hihi ũngĩkĩenda gũkorwo ũgĩkĩnyitĩrĩra kana gũgĩsupport Gĩkũyũ Flavour Media na mũno makĩria Nyarari ya Mũrang'a, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩgĩtũnyitia nayo. Na hihi ona angĩgĩkorwo nĩ ũgĩkenagio nĩ mohoro maitũ marĩa tũgĩkũrehagĩra, no wega ũgĩkorwo ũgĩgĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene, tondũ mohoro maya tũthiaga kũndũ na kũndũ kũnene, kũndũ gũtiganĩte, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ we mwĩroreri wĩ harĩa ũrĩ mohoro maya nĩ magĩgĩkorwo magĩgũkinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Paxson TV. Yep, niko chonjo mimi sana. Salimika sana. Niko chonjo kabisa. Mafans wa Gĩkũyũ Flavour Media na Nyarari of Mũrang'a. Magaithĩkia mũno. Aha. Natũgũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩmende Matathia. Kĩmende Matathia. Aha. Nĩkuo tũramemerekeria mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na mĩhang'o ya kĩrĩa no ĩragĩthiĩ na mbere ya kũgeria tĩri barabara-inĩ na gwetha mĩrĩ ĩrĩa kũrakĩrĩkana. Thirikari ũhoro ũtarĩ ũrekĩrwo mũkonde, no nĩ mĩrĩ ĩrĩa ĩrĩkana ĩkomeirwo nĩ tĩri. Mĩhang'o ĩyo no ĩragĩthiĩ na mbere nĩguo tũkĩone kana hakiri na mĩrĩ gũkũrakorwo gũkĩrĩkana. Tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri, koguo asitoki hapa ni na mbere kwĩrorera Gĩkũyũ Flavour Media. Asanti sana, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩmenyithia mwĩroreri witũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩhanĩka kana marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩkunũka. Mwĩroreri, koguo nĩ wega ũikare o haha ũguo mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ Flavour Media, na nĩgetha ngĩ-upload video ũgĩkorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩrorera. Na mũno makĩria ngũririkanagia angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũ-subscribe-ĩte, ngũhoyaga na gĩtĩo ũga-subscribe, na mũno makĩria ũkahihinya ka notification bell kana gakengere kau gakoragwo hau, nĩgetha hĩndĩ ciothe ngĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Na ngũririkanagia wega ta wega, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na ndĩrakũririkania kwa ihinda rĩrĩ tũhũrĩte kambĩ citũ kana tũraribotera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Kĩmende, gũkũ nĩ Matathia, na gũkũ nĩ Rari sub county nĩ ya Kiambu, na kũrĩa kũragĩkorirwo gũkĩgĩa na mũtino wa tĩri kana kĩng'ũki kĩa tĩri ũrĩa ũragĩkorirwo ũkĩgwa kana ũndũ ũĩkaine ta landslide hwaĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ hau ũguo, na kũrĩa kũrerĩkana gũkĩrĩ na andũ erĩ arĩa maragĩkorirwo magĩkĩgwĩra kana magĩkĩgwĩrwo kana magĩkĩhundĩkwo nĩ tĩri ũyũ hwaĩ wa ira. No ĩndĩ mĩhang'o ya gũkorwo magĩgĩthikũrio no ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩona hihi kana nĩ magũgĩkorwo magĩkĩonekana, kuona family members arĩa maraiga endwa ao matironekana nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩeterera nĩgetha gũkĩheo riboti kana hihi endwa ao nĩ marĩkĩte gũkorwo magĩkĩonekana. Andũ arĩa kũrerĩkana nĩo makomeirwo rungu wa tĩri ũyũ, kũrerĩkana nĩ andũ atatũ, ũhoro ũrĩa ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde wega, na andũ nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩeterera mũno makĩria nĩguo gũkĩmenya hihi kana hakĩrĩ na andũ ona kana hatikĩrĩ. Mwĩroreri ikara hau, stay tuned
nigetha tuikare tugigiko update no toguo rakiona no nyende gukuonia kuria guku kundu kuikaine ta Kimende ni kundu kukiri na iharuruka nene muno makiria toguo rakiona tiri ucio uragikorirwo ugikihumbira ona barabara ino haha uguo urakiona aha ni barabara na kuri uguo mwena uri ungi urakiona wakenda barabara ni rikite gukorwo igithikwo ona muno makiria hakiri na reri iri uragikorwo ukiona haria ona yo ni hutitio ni tiri uyu na aikari magakihoya hihi mihango eno no kono ikirike mihango yao na ya mawira ona ciana gikorwo igithie cukuru no igikorwo igigithie na mbere o wega kiri na iharuruka nyingi muno makiria na gwiciria kiu nikio gitumi kinene muno twa baba ni kia mutino uyu gukorwo ugikihanika hwai wa ira Yes, uguo niguo ukihana Wirorere. Koreke mwena wa rugongo ithi no tugukorwo tugigicokereria mwena wa kianda nigetha gukimenywo mihango ino haria igikinyite. Tugehurukira kuria rugongo. In case of any bit. Magageria guthondekera maĩ make. No mbura ĩyo nĩ ĩraurĩte mũno Makai. Mbura maĩ ndirarĩ nene. Kai, atĩ mbura ĩyo nĩwamenya ũrĩa mbura ĩyo ĩrairaga ũtukũ we? Kana uraurire ndukũ cigana? Mahiga no mena kuiga mahiga maĩ maya ma mbura ĩrĩa ĩgakura nene. Ndona hankiri kumomoka. Hankiri kumomoka. Na nĩ ihiga. Mahiga. No no nginya kumomoka tondu wa rĩrĩ. Mahiga maya rĩrĩ. Ndona nginya gũkũ nĩ kũmomokete. Ona haha hangiura no hagũthiĩ. Hau hatirĩ solution. Matiũgitĩrĩra rĩ. No tũkĩhoga Ngai maũndũ mothe nĩ makwa. Nĩ tĩri ũrarutwo harĩa ningĩ. Tulikuwa natafuta, unajua ndio inaharibu hii barabara. Lakini sasa hivi tumeipata. Lakini tulikuwa naangalia kama hiyo maji, unajua zamani ilikuwa inapita kwa boma ya mtu. Sasa kama inapita kwa boma ya mtu, hiyo sasa tena ni shida. Hai, tunakuwa na shida mingi sana. Haki. Maya. Baba ikemau. Ũngĩkiuga nĩ rũĩ. Lakini haionekani. Unaenda kuthi ukigera ku. Ni mahatikire njira na kukienda wathie ni kuo gukiri baba. Ya nati wapi hapo. Hiyo maji ni mingi. Wewe unasema maji. Maji huku inakuwa hivyo. Haki. Ndio agarukia. Kwa hado wathi hado hapo bako. Tengeneza hapo karo.
mwiroreri haria ni maĩ maragikorwo magĩgĩtemerwo njĩra na hakĩrĩ na maĩ maingĩ mũno makĩria na harĩa magũkorwo magĩgetha karabati na harĩa hingũragĩrwo njĩra nĩgetha maĩ magĩkorwo magĩgĩikũrũka mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda. No taguo ũrakĩona maĩ mamo ti manini, nĩ maĩ maingĩ. Hau hena irima mũno hau. Yes, mwiroreri ũtaguo ũrakĩona nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũtikũria arĩa maragĩkomeirwo nĩ tĩri ĩrathiĩ na mbere na wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere mũno makĩria. Mwena ũyũ gũkĩrĩ na itinga rĩmwe na mwena ũrĩa ũngĩ onaguo nĩ gũkĩrĩ na itinga rĩrĩa rĩragĩkorwo rĩkĩenja makorirwo magĩkĩambĩrĩria mĩena yothe ĩrĩ o harĩa marĩgĩkoragwo magĩgĩcemanĩria na mũno makĩria nĩ gũkorwo magĩgĩthikũria na kũrora hihi andũ arĩa maragĩrĩkana magĩkoretwo makomeirwo nĩ tĩri ũyũ. Nginyagia na rĩu kũrerĩkana andũ atatũ arĩa moĩkaine nĩo matarĩ maronekana na gũkĩrĩkana hihi makoretwo magĩkomeirwo nĩ tĩri ũyũ na family members arĩa magĩte ciana ciao nĩ makĩrĩ kũndũ gũkũ magĩeterera kuona kana hihi endwa ao nĩ magũgĩkorwo magĩgĩthikũrio kana hihi nĩ magũgĩkorwo magĩkĩonekana rungu wa tĩri-inĩ ũyũ. Na gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno makĩria, nĩ kũrĩ na maabitha thirikari, rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rũgĩkinyĩte gũkũ nĩgetha gũkorwo magĩkĩhonokia mĩoyo kana gũkorwo magĩkĩhonokia andũ arĩa makĩrĩ gũkũ, ona mũno makĩria gũgĩkorwo makĩrora andũ arĩa maragĩkorirwo magĩkĩgwĩrwo nĩ tĩri ũyũ. Ngũmenyithia atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩikara gũkũ ũguo kũndũ kũĩkaine ta Matathia Kĩmende gũkũ nĩ Rari sub county ya Kiambu na gavana Kimani wa Matangi nĩ agĩkoretwo agĩgĩkinya gũkũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na kũrĩa agĩkorirwo akĩaranĩria na aikari na gũkorwo agĩkĩmaerĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa endwa ao makorwo magĩkĩonekana.
Uregire kuhe wĩra ũcio nĩkĩ DPP? Soni, toa sweta. Kwa hii simu inachukuliwa. no wĩra nĩ ũrĩ